ati ujagurite gatagati kaigio kanyamurania nando aya aige tithe rugai wakwa hega thabari tutiri ithanitie hega thabari tutiri ithanitie wewe kegonyitio geni theine wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndi muthe theine wa county ya kundu gwitagwo Murang'a haha ni Kangari handu hetagwo Mathaithi andu akuma kuria Karatina mutigecirie ino ni Mazaizi iria ya kwanyu aca ino ni Mathaithi ya guku tukite nigetha twaririria maingi megie urimi wa nguku riria arimi maugo ni mekurima nguku hari maundu maria mabata mundu agirwo kurwa agiciria nguku ngurima muthemba uriku thoko ihana atia ya matumbi gwakinya ni uhoro wegie nguku cia guthinja ri nacio thoko ihana atia na gwakinya ni uhoro wa irio gwiciria hau niho mundu agirwo kurwa agiciria muno irio ndirutaga ko na nguruta ko irio cia quality to irio irio ni wega kumenya irio ici ni njega na ici ni cigutuma nguku ciakwa ithi na mbere maya na mangi maigireke tuigire kuo tutietinda chai na karara hakiri undu ungi tondu guku ri mena gathabari matirithanetie na mwathani niho tukwenda kumenya gathabari gakoretwo atia na to gutirithania nginya mwathani akamarathima na nguku cigakorwo cirarekia ona cia neighbor tikarekia kwao tuigire tumenye uria kuhana twaririe ati hega thabari mina kuma traithanitie uka tugathome jambo joka kinya ndehingurire ngiti karibu sana Mzuri sana nani review mzuri sana salama thank you nihete murasi ogota that is good na ni ndi mundu mukendu muno ucia tuthongathongio haha uguo rugikimenya ng'anaga ni manjita kimiti wa Gitau ndani na we magagwita Gitau Samuel Maina ni mutumia wakwa ni gitagwo Consolata Muthoni wa Maina Maina ni we uyu Leo be yako njiri tukwaria maingi muno no gutwara maya nigetha twambe muteithiririe mugunda uyu witagwo Minako Farm ugaga Maina and Consolata na nikuo turimagira niguo na nitukenete muno ni gucererwo niwe thengio muno twacokia ngatho twire hihi tukwambiriria na hihi ungenda tuthome ki muthenya wa umuthi no nyende twambe particularly tuthome uhoro wa nguku good tuthome uria nguku cirithagio tondu nguku ni njega urimi wa nguku ni mwega niguo na mundu urarima nguku ri kwanza kihinda giki ri yes ni araona kwina faida gwakinya ni uhoro wigie urimi wa nguku tatwire mwambiriria atia tondu guciria thiini wa riria riothe mundu ugaga ni ngwenda kwambiriria urimi wa kindu fulani kuri mundu cagura guthie guthoma nigetha njuke njige kuri ungi ugaga nie nguciga cemanagie na mathina tuthiete tondu ndarora mwaka uria mwinaguo ni mwaka uthiete nginya kirathi ndikuga ati ni mwaka utathiete kirathi na ningi na nginya muigire wanyu wa nguku ni njira iguru tatwire hihi mwambiriria atia urimi wa nguku twambiriirie miaka mingi guthukurithia nguku kwende matumbe mathia makaga guka wega tukerwo ni kuraima matumbi Uganda tukiamba kuona twambe tutigane na project ya nguku twambe tuthie mwena wa guthomithia ciana twathomithia ciana twakirikia ri tugicoka riu ningi turacokerera urimi wa nguku na mundu akienda kurithia nguku ri wambaga ugathie farm ingi cia andu angi mena experience marithitie ugathie ukerorera uria makite ugathie ukerorera uria maheaga nguku mai ugathie ukerorera riu ugagicompare gwi kundu guthie ugakora marithagia na kg gwi kundu guthie ugakora marithagia cia deep liter ugagithie ugakiona we thukia ri ugakiigua mwena uria ungiambiriria riu ithio twambiriirie mwako twamba twaka tukigura miti tukigura mahiga tugiaka mwako twarikia mwako tukihe kahinda riu twehe kahinda niguo twathire tukiaria na Equity magituteithia kurehe nguku citu cia mbere tukirehe nguku 4,000 kiugo giki riu tukirithia turarithia turacoka turaikara turaskaro out ici ciothe riu ningi turarehe muroyo twina nguku kindu 4,200 hau wacagura niki nguthie na layers na ndikwenda broiler kienyeji kana ona nguku ingi muthemba ungi matumbiri mari demand muno na ni mabataranagia muno ningi ni twarorete maundu maingi tukona ati tungirithia nguku ni turikoragwo twi busy na ni turikoragwo twina income ira flow throughout tondu nguku ciaria ni iheaga mundu
mbeca kahinda gatanyiheire mwaka ũmwe na nuthu o wonaga kĩndũ ũyũ nĩ ũhũnagia bũrũri na ũkandĩka andũ aingĩ tondũ ũrĩa ũkaga gakua matumbĩ gũkũ nĩ okaga na anake arĩa mabokagĩra arĩa monoranagia nake agathiĩ akenderia kũndũ kũngĩ acio nao transport arĩa makuaga na ma transport ũgakĩona atĩ wĩrũmi ũyũ nĩ wandĩkaga andũ aingĩ mũno ona ithuĩ no twandĩkĩte andũ arĩa matũroragĩra ngũkũ ici. Tũcui twĩkũrĩkia kũingĩra nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mortality, ũgakora tũcui tũingĩ nĩ tũrakua na andũ aingĩ ũkaigua nĩ mekwenda kweherera tondũ tũtatũ tũtano 10 nĩ tũrathiĩ tũgĩkuaga. We nĩ kĩ gĩatũma wũmĩrĩrie uga atĩ nĩ ngũrĩma njui ona kwagĩa na mortality kana ona rĩrĩa mũndũ agĩkoragwo na mortality? Gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ challenge tondũ no ngĩrĩma ona irio cia mũgũnda nĩ ithingithaga no kona nĩ irathũka, no kĩndũ kĩrĩa kĩendaga nĩ ũtaaramu. Ũgathiĩ ta rĩu njui ĩngĩkua ĩmwe tũthiaga kwa mũtaaramu tũkamũtwarĩra ĩgathĩnjwo tũkerwo the cause na tũkaneo ndawa. Ningĩ nĩ twamenyire ũndũ ũngĩ, rĩrĩa twarithagia ngũkũ citũ cia mbere twarithagia na makara. Makara nĩ marĩ kamboni nyingĩ mũno, koguo ngũkũ rĩmwe njui nĩ iaffectagwo ikoragwo nĩ ũndũ wa ndogo mahũri. Rĩu ithuĩ twathamĩire mwena wa gas, rĩu ithuĩ ngũkũ citũ tũburudaga na gas, twaburuda na gas tũcui tũu tũkũraga twĩ health na gas rĩ ndĩbataraga atĩ umia njiko nja ũgakie rĩngĩ. Gas ĩburuaga throughout, koguo wamĩakia kĩroko kinya rũciũ kĩroko ĩgakorwo ĩon. Rĩu no ũthimire kana hihi cianeneha ciamera njoya no ũthime mũthenya rĩrĩa kwĩ riũa ũtukũ ningĩ wakie. Wauga tũrere njui na gas nderigwo cost of production ndĩgũgĩthiĩ kũrĩa igũrũ. Makara nĩ very expensive today tondũ ngũnia ya makara ĩrarĩnjĩra from 2000 na rĩngĩ wĩna ngũkũ ta ici 4,000 ũmĩakagia mũthenya ũmwe ngũnia ĩyo ĩgathira, njiko icio ũgaciĩkĩra mũthenya ũmwe ũgathira. No gas ta rĩu rĩrĩa twĩna mũtũngi wa 50 kg twakagia almost 4-5 days na icio nĩ around 80,000. Koguo nĩ wona nĩ cheap gũkĩra makara. We wĩta mũrĩmi mũnyitanĩire atĩa na bengi ya Equity? Equity rĩ ona tũtingĩhota kwaria ũhoro wao nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo matũnyitĩrĩirie na njĩra nene na matiroraga maũndũ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa mabataraga nĩ mode seriousness tondũ rĩrĩa mokire gũkũ manager nĩ okaga gũkũ tũkĩaka kiugũ akona ũrĩa tũraka tondũ twamwĩrĩte no twende kũrĩithia ngũkũ. Koguo ithuĩ tũikarĩte gũkũ na mabundi me igũrũ tuonagwo manager okĩra gũkũ tũkanyua cai agatwarĩria agatigĩrĩra kiugũ harĩa gĩkinyĩte. Koguo nĩ andũ me wendo mũingĩ mũno na nĩ andũ makoragwo mabataire gũ support mũrĩmi. Tena okaga kinya na mũndũ wa loans nĩgetha tũtarĩrie na mũndũ wa gũtũthomithia nĩgetha tũtarĩrie twaheo rũni rũrũ rĩ tũgũikara naruo kahinda kaigana atĩa, tũgagĩtarĩrio tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona kora ngũkũ no ciage kũmũhe faida nene mũhote kũrĩha rũni rwanyu. Ngũkũ iria mũkĩendia ndagĩka ya mũthia mbeca icio ciothe nĩ cianyu na nĩ faida na ti mbeca nini, mbeca cina mirioni cigana ũna. Koguo magatwĩra rũni rũu mũkũrĩha na mĩaka 2 after 2 years ngũkũ icio igakorwo ci cianyu na no mũrarĩa na no mũranyua na no mũrakĩona ciringi cigana ũna hau ona mũkĩrĩhaga rũni. Ũtigagĩrĩra atĩ ũtheru nĩ watigĩrĩrwo nĩ waikara na njĩra yagĩrĩire. Maũndũ mau mothe no nginya mathi makĩroragwo. Wanu no nginya mũikarage na ndawa cia disinfectant nĩgetha andũ arĩa maraingĩra kwa ngũkũ magatobokia magũrũ kũu. Na ciugũ cia ngũkũ nĩ ciendaga kũhuhĩrwo ndawa nĩgetha bacteria iria ingĩkorwo kũrĩa thingo-inĩ rĩ cigakua. Ngũkũ cia deep litter itirĩ wĩra mũnene wa gũtinda ikĩhatĩrwo tondũ twĩkagĩra makore maya tũrutaga mwea. Koguo maikara kĩndũ kĩrĩa twĩkaga tũikaraga tũkĩmoirugaga tũgetha tũtheci na theci ĩrĩa iurugaga kwa ngũkũ ndiumagio nja, iurugaga kwa ngũkũ na ĩka-maintainwo o kũu ĩgaikara o kwa ngũkũ ĩgacurio o kũu. Koguo arĩa matũrutagĩra wĩra maikaraga agaikara agathiĩ agakoroga thumu ũcio nĩgetha moisture ĩngĩkorwo kũu ĩkoima. Nĩ wanjĩra ũhoro wa ũtheru, nĩ wanjĩra ũhoro wa gũkorwo mũndũ kũrĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ nĩkĩo ikaraga gĩ thĩinĩ na gĩtiumaga. Rĩu gĩkĩ kĩ nja rĩ nĩ gĩkũingĩra thĩinĩ nĩgetha gĩkĩone ngũkũ. Rĩu gĩkĩ kĩ nja gĩtagwo kĩmiti gĩũkĩte na indo cia wĩra. Nĩguo wĩna matharaita mothe. Ta rĩu wĩna iratũ. Na iratũ iria ciagĩrĩire. Ũkũhota kũrika ndawa-inĩ. Kũrika ndawa-inĩ. Rĩu no mũndũ ũtegũka na iratũ tondũ oiga nĩ
ndangĩhota kũrika ndawa-inĩ rĩu angiuga ndekũrika ndawa-inĩ ndakũingĩra ndangĩingĩra asante sana ndangĩtĩkĩrio kũingĩra koguo no tũingĩre koguo wĩ welcome thank you so much Karibu sana. mwĩroreri nĩ twanyitwo ũgeni kũrĩa thĩinĩ ona nĩ ngwenda tũingĩre nĩgetha tũthiĩ tuone ũrĩa gũikarĩte na ngũkũ icio nacio tũgĩcote gũcinengera kĩ hi-fi tũciũrie ũrĩa cigĩikarĩte nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩ kũrĩa thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa ngũkũ cikaraga ndũkahutie mũtambo ũcio